Kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene kambuni-inĩ ya Philips Jasper Westerlings, macini ici ciĩrĩgĩrĩirwo gũkoragwo igĩteithĩrĩria harĩ gũtangĩkĩra arwaru makĩria hĩndĩ ĩrĩa mĩtino yahanĩka, kuona rĩu ũrigitani ũrĩkoragwo ũrĩ wa gĩkĩro kĩa igũrũ na wa naihenya, gũkũ akĩongerera atĩ ũyũ nĩ ũmwe wa mũbango wa kũgacĩrithia ICU ingĩ 13 guothe bũrũri-inĩ. The ICU we just opened this morning is the 13th ICU in Kenya. There's one more to go in Meru, so that means there are 14 ICUs, and ICUs are critical. We know a lot of people go from here to the safari camps, and if you have an accident on the road, you need to be stabilized. And if you do not have an ICU, you cannot be stabilized and your chances are not so good. So in case of a severe accident, having an ICU is key. So we're very happy to partner with the government to drive these ICUs. Thengia wa kũheana macini icio cia ũgima wa mwĩrĩ, kambuni ĩno ningĩ nĩ ĩthundũrĩte macini ya gũteithĩrĩria atumia aritũ kwamũkĩra ũrigitani mũkinyanĩru na wa naihenya nginyanagia icagi-inĩ. We are here because we support, of course, this drive to get zero mortality related to mother and child care. Philips has been 125 years in Africa, and we've been continuously driving down mortality rates, so we very much are aligned with this initiative. Ũteithio ũyũ gũkĩrĩ ũguo nĩ wamũkĩrĩtwo na gĩkeno kĩnene nĩ aikari a mwena ũyũ, kuona rĩu ũgũkorwo ũrĩ wa kĩguni kĩnene mĩtũrĩre-inĩ yao. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ.